Kenya na mundu we nja ya bururi uhoro-ini wegie kuigithia nigetha njitikire kuthira mbia ciakwa thie America ri na ndiathie gutura ithie thiko nini njoke nigetha riu njoke riu bange uria ingigituika muonjoria kuo ni maundu ta mariku uguo ni mieke iriku ikuo no njire andu aria mangihota guthie America matikage na guoya tondu wega wa America ri andu America guti mundu ngigwa ati aikarite thi uguo atakuruta wira aruta wira hindi ciothe na ni agukona mbia icio ararutira wira no ngithii na tubia tunini no ko wina undu mwega muno rathie kwendia ni ukuona andu aingi tondu ona guthio kanitha imwe wathio uthio thome nao wathoma na ucoke mena riu ri ni ndutaga wira uyu na riu wira uyu ri ni ndenda kumumenyithania naguo na no nyende tugwatanire nao wahota guthie na $500,000 kuu ukima kuu ume ona milioni ta 3 cie muhuko tondu wendetie tondu andu acio ni makoragwo mena hindi ciothe makoragwo makenda ku invest good riu kiuria ni riri niki giki ni ndoka kwendia ni taki uguo riu ri no uke wendie mugunda tau companies na companies nyingi muno cia real estate makete apartments imwe ni furnished na andu aria maroka na guku ni uguthio mere ndina furnished apartments hindi amoka kuna guku ri riu andu moka na guku maticaragia mahoteli ma guikara na matitia guikara na andu ao to mundu ni arenda freedom yo ko ni ukumenya ndina apartment riu woka ri uikaraga gwakwa riu no amenya ni weyendia kuria koguo riu ona mbia ile ugukorwo ukiendia ri maguka maikahita mweri umwe mbia ucio wathi nacio ri hindi magoka magagucokeria na ingi nyingi na riu ri magiuka atatu ri ana ndukwenda ingi atatu ri uwambe na ucokeria mbia ciaku aya ngeri ri ni faida thengio ni twageithio ni riri na gukena muno ni ndereti ino ni mundu ugitoka Kamau a Dhahabu Land Limited yarabuatira ajira Kamau geithia Miri Muturi muno ni ndageithika bwana Kamau ni umwe wa aria tunyitanire nake na ni twarutithania nake wira muno na ni thiete kuria matu kwao na ngona uria mareka ni uraruta wira mwega Mr. Kamau na ni ngukenda tukirutana na wira ona makiria good mahuthiro mahana atia ma mundu ukwenda kumagara mahuthiro riu no ndo wa dollar of course ni harito hanini no ningi tondu ni turetikia ni tukuhota kuona na sponsorship ona guko na America ni turetha nigetha tuhote kuhuthia nigetha ona mundu tai na mbia nyingi ahote guthie na kwina mikawa ni tucarite mikawa kuri andu mangiikara na ningi na woka ni twathini ona kuri andu aingi muno mendete guteithia andu diaspora ni kwega ni kuigwa mundu ahura thima akuga ukerwo riu hena mundu handa diaspora na ni akwamire airport na ni ukona muteithia ona ni no ndeithite mundu gahurwo thimu ngero hari andu mehana na makwamite no mahe kiraro no kamagira no kamahe nacio ni andu a UK good hii ni mutaratara uriku ungitutariria mundu angirumirira hindi arenda kumagara guthie nja ya bururi ona korwo to guthie tu America ndu mabũrũri ni maingi ni uria ingiuga ni ati utana uma kuria urathi abo urore bururi uria urathi menya kana bururi ucio ni kuri mawira andu marutaga menya ni andu ariku mathiete na ningi nigetha no nyenda andu bururi uria wathie wemenyithanie na embassy ya Kenya nigetha wakinya ku ni maramenya he mu Kenya wihana kaingi andu matiemenyithanagia na embassy mundu athiaga urata embassy o hindi ria wagea na thina no twende riu wathie wemenyithanie na embassy umenya ni ndoka na hani ho ndirathi tariu mabũrũri ma Australia njuga andu mathiaga muno na ngwicia ni raithi guthie Australia UK andu ni marathie na of course mabũrũri ma Middle East no na ningi mundu athie we nyihie tia guthie na ningi na ngoro ciaku tondu ngwiciria na andu makoragwo magathie ni njikarite na andu aingi muno na ni ndutite wira ni waigua ni ngwetwo ndi Geneva ni ngwetwo ndi France ni ngwetwo US miaka ino yothe wathie wenyihie tondu ngithie wicirie ni hindi wakinya
na ngwĩcia hiya na andũ makomonaga thĩna nĩ wathi ũkambĩrĩria ningĩ ũkona ũkaibia mũtwe kana weka twĩnyihie ruta wĩra waku nĩguo na mũndũ angĩruta wĩra wega o harĩa wathi bũrũri wothe ũngĩthiĩ ũrute wĩra wega tondũ Kenyans nĩ moĩkaine kũruta mawĩra nĩ ũgũtobora. Good. Haya, mheshimiwa Mũtumia Ngatha Mary Mbũgua wa kũrĩa Nakuru nĩ arakũgeithia aranjĩra kama ũgeithia mũturi mũno na nĩ araria wega. Onake Mheshimiwa Mary Mbũgua nĩ mumagari nĩ ayumagaragĩra nĩ athiagĩra rũraya na agagĩcoka agatwĩra akĩrĩ nĩ akinya Amerika na ikaranga nĩ awacoka koguo nĩ araigua ũrĩa ũroiga rĩ wĩna ũndũ ũratwarana na ũrĩa akĩonete atĩ tuonagwo atĩa na kũnja ithuĩ andũ a Kenya tũkuagwo atĩa? Andũ a Kenya nĩ mũkuagwo wega mũno tondũ a Kenya nĩ marutaga wĩra na mũndũ ambia kũruta wĩra ndacokaga na thutha. Ta rĩu America we are the third hard working people kũu Kenya thĩinĩ wa Africa ithuĩ tũrĩ namba ithatũ andũ arĩa mekĩo mũno. Namba ĩmwe nĩ ya namba ĩmwe ngwĩciria harĩ Ghana na bũrũri ũngĩ ũmwe hapo ithuĩ. Nigeria matirĩ hau? Aca matirĩ hau no na gũtuĩka no marutaga wĩra nakĩo nĩ athomi no Kenya twĩ ngumo njega tiga nĩ handũ rĩmwe ũkona nĩ ningĩ ũkaigua ningĩ manyitwo tondũ marenda gwĩka ũkarabati na kũu rĩ no rĩtwa twĩrĩtwa rĩega Kenyans. Mũthũngũ athũire kĩ? Mũthũngũ athũire kũhenio na ũguo nĩ ũndũ ũmwe na nĩkĩo twĩkaga atĩa twathiĩ na kũrĩa maheni nĩ mathiraga ũgetĩkagia andũ raithi mũno na nĩkĩo tũhenagio tondũ mũthũngũ nĩ atũrutire kugaga ma tondũ no ngĩthiĩ harĩa embassy American embassy ũhenanie we ndũkaheo visa aca tondũ mathire maheni thiĩ aria ma na ma yaku nĩ gũkũruta hau no wathiĩ ũhenanie hau aca kwa mũthũngũ nĩ athire kũhenio. Ta rĩu ũgĩthiĩ gwetha visa rĩ nĩ maheni ta marĩkũ ũguo mahenanagio mangĩtũma mũndũ oimwo? Ndiũĩ tondũ ndigĩkoragwo na embassy koguo ndimenyaga nĩ atĩa mathiaga no nĩ mekaga atĩ ngũri kĩũria kĩu na njĩra ĩngĩ nĩ ũndũ ta ũrĩkũ ũngĩtũma mũndũ oimwo visa? Kaingĩ ta rĩu rĩ Americans matiendaga mũndũ ũrathiĩ kũrĩa kũhũthĩra mbia ciao. Aca koguo nĩ makwenda kũmenya kana wathiĩ Amerika nĩ ũkũhota gũthiĩ kwĩrũgamĩrĩra. Mangĩona ndũhota gũthiĩ kwĩrũgamĩrĩra rĩ mahota gũkuima kana mangĩona we ũrenda gũthiĩ na ndũrĩ na ũndũ gũkũ ta rĩu ũkoragwo gũkũ ti ũndũ ndũrutaga wĩra ndwĩ handũ rĩ ona hau ningĩ nĩ marona ũyũ athiĩ na kũrĩa ndagacoka na gũkũ na tũtirenda andũ a gũthiĩ na kũrĩa magaikara kũu rĩu koguo hau nĩ hakoragwo hena thĩna. Rĩu ona ngwĩra mũndũ ũrenda gũthiĩ amba wĩbange gũkũ korwo na maũndũ maku wĩkaga nigetha onago ũkoneka onawe ndũrĩ mũhiĩki matienda ahiĩki marathiĩ Amerika aca menda mũndũ wĩrũgamĩrĩire mũndũ na mbia ciake nĩkĩo magiragia mũno andũ mathiĩ tondũ mũndũ eragwo we nĩ tuona ndũrĩ na ũndũ wa gũcokera gũkũ mũciĩ kũguo nĩkĩo statement cia bengi ona matikagia aca rĩu nĩ matigire tondũ rĩu statement ici tũgĩthondeka harĩa wekire wokainde mahinda matathiaga ithuĩ rĩ ũkona rĩu nĩ matwĩtĩkĩtio oguo gwĩtĩkia macoka matwarĩrwo statement ĩmwe mũndũ agathiĩ na ithuĩ rĩ tũgatwarwo statement oĩ na mũndũ ũngĩ rĩu makĩona haha rĩ statement kaĩ ĩrahũthĩrwo nĩ andũ aigana rĩu koguo matioyaga statement nĩguo rĩu rĩciria rĩrĩ rĩa Expo ĩno mwĩnayo mweri wa ĩtano kũu Amerika na nĩkĩo ndagwĩta na hĩndĩ ĩyo yakuhĩrĩria mweri wa ĩtano rĩ kĩkĩ maya nĩ matangatho ũkarehe ũkĩrĩhĩre thaa ici nĩ tũbebe ndĩragũikĩria maumanĩte na kĩrĩciria rĩ haswa rĩraciarirwo nĩkĩ? Rĩu rĩ rĩciria rĩrĩ rĩ rĩaciarirwo mũno no ũndũ wa maheni macio ma kũhenio na ningĩ also gũkũria biacara citũ ona kũu USA tondũ tũkĩambia Jambo List rĩ tũtieciragia mũno ũhoro wa biacara cia Kenya tweciragia tũngĩhota atĩa gũkũria biacara iria twĩnacio na kũrĩa cia andũ tondũ ta Mũnjiu rĩ na Indians rĩ mekaga maũndũ mao hamwe matitwaraga ciringi yao na kũu nja aca
Mujio aba ucere ogonwe da mundu authondeka nyumba thia agacere mujio ungi akamuthondekera. Na ithu tungihota kuoya the same idea iyo ya gukoragwo etike tutie kwira na kuira andu aitu tondu Mukenya ni akuma haha ndakwenda kuruta wira na Mukenya akwenda kuruta mundu ungi no tungigena riciria riu ria guteithanagia na gukurania to ni nyiki gwenda ati ni ndirashine no turute wira mwingi muno hamwe. Unity is very important. Good. Yari ya tunyitanire tandu Kenyans tukuranie kibiashara nigetha na ciana citu cikona handu neguo thengio nduire ndimeraga uguo haha ngamera no hindi aiko kuna no makona urumwe na ndu metagwa hindi ngatura ndimeraga mutinyitane andu itu mutinyitane tariu ngirora ona gate agiwe maroka ginya Nairobi makagura ginya nyumba ya gathario ga kwenge itakwaria muno manyitanite muno no mwanyita ore ndirauga na riu uguo ndigo twenda na diaspora kuonia andu aitu a diaspora munginyitana gutundu mutangihota gwika neguo to tariu ona kuria ri ni no twende muno gukuria atumia tondu atumia mari kunyitira mucii ni warugama na mweri uyu ni wa mweri wa atumia happy Women's Day no nyende manyitane maiguithanie tondu kaingi ni uiguithanio ucio ndio uremaga niki andu mambagiriria wega magacoka gatagati-ini makaremanwo na guku no uhote ona gwaka estate ngima we wi diaspora tunginyitana ithuothe twi diaspora twahota gwika ni ndonyonete kainda gaka ngoretwo ndi guku hindi no ndarora mami uria mundu angika maundu manene guku na wikurie ona ndukwenda kutaga mbia nyingi wi mundu wa diaspora tunginyitana turi gakundi o mweri ukarutaga ona ta $200 ni tukuhota kwiyaka na ni tukuhota ona gwakira ciana citu generations cia ciguka futhu wa gwika atia wa ukaria matuko mao. Good. Reke turikie hii ni kune setire ko akenya maringi muno America ni kwage kwi mako maringi ku America ne kwigire ni twatambire muno titatenete no ngeugire haha no ta Boston turi aingi Minnesota turi okuo Seattle turi aingi muno New Jersey tukiri okuo tondu rakijigwa ndi ha na andu a New Jersey ndamugeithia muno na ni ndamwira no muhaka mwiharirie to ni turamurehera andu akota ona inyo kumwambararia mwikou mutagwika maundu maingi thengi muno hendo ya kwiriria ri gitangatho gigoka no ta maririkanie website ni iriku website itu ni jambolis.com na no uthie hau no register na ona ninge no uhurire thimu 0742 287 666 na retwa ni Mary Muturi na ndamu invite muno na ndacokeria ona Kamau ngatho muno. Asante thengio muno ndakora no ndoito migere cia Kenya cia ndereti ino urandu makoretwo makinyarirwo aria meja ya bururi makigithia guku aingi one marerete ni matunyitwo na riri ni riciria ria mwanya muno ria kunyitithania mundu wi guku na mundu wi kuri America na mundu wi guku yuma ndereti ya mwanya muno na shukuru sana. Asante sana thengio muno tugukinya hau nigetha ndagitari Githinji makorona Njoroge wa Githinji magituhe cia ugima wa mwiri nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire ini mutwiroragira America nutumira ona tari kura andu makwiroreire ona kainda-ini gaka Mugikuyu ri niendete muno rugeno yake na nyimbo na ki koguo nitumiroragira muno. Asante kindu thuire no mehemehe ni rwimbo ruriku wendete tigane Ngai uri mwena wako tigane Ngai ukoragwo mwena wakwa rwimbo ruu ni rwa Wanjiru ni Karwa Wanjiru mundu ereri thengio muno. Asante good.
kainako kari mukohigai